karibu sana guku ni kuona ni ndi kimicinagira ndukwira gucina nyoka na niguo wira uria Ngai aheire niguo na ndi urutaga ndwendete na ngoro yakwa yothe tondu ria ndona muciari ona mwana wake kana ndona andu mona na andu wao ni muthenya ucio ngomaga takihukirite nguku ni gukena riu ri twi haha na ndirona wina bahasha tari kigwathire uria hathiite ni ria turacaria relatives cia muthee wakwa tondu muthee akurire uthiru na arerirwo ni guka uria uciarite mami na aukite kuo ewa kindu miaka 10 uguo 11 na agicaria wira wa kureithia ni baba wanyu baba ni akiheirwo wira wa kureithia na akihuana ta mwana wa mucio cio na hindi ya wagutwikire ciana ni ikuthoma athungu magiuka ni mathia micini gucaria ciana cingithie thukuru guka handu hakuneana ciana ciake aneanire gaka gatari gake riu koneire mweke wa guthoma hau riu akimaga cukuru tha 8 agathie kureithia in the process riu ni athire mburi ciake ciarari akamuhe kori kamwe akamwira na kare ne gaku riu akurire mucio cio na agitwika mundu mugima na agitwika mundu mugima ari na ruru rwake na ni agikinyire handu agikira guka ni ekwenda ni onete mugunda na tondu na mburi cia kugura mugunda ri ni onete mugunda wa handu hetagwo wa ithaka na agithii na akigura mugunda ucio na akihikania thutha wa kugia ciana 5 na mutumia wa mbere ri ni acokire agicoko kwa guka akira guka ni ekwenda kuhikania ku tondu ni ekwenda gwitanio na mucio ucio akihikia mutumia wake wa keri na mutumia ucio niwe watwikire mami niwe ujiarite niguo riu agikigia riu na atumia eri ni akiri tondu wa githomo kiria akigeire nakio ni agirire kanitha-ini muno na agikura o wega na akianjiriria na akiandikwo wira ni athungu na akiingira dini kanitha-ini na agitwika nginya akidiko ni kuria kanitha wa Thogoto wetagwo kanitha wa Kimuri baba wanyu ni athire na agikinyita dini muno no riu process iyo yothe hatiri handu acokire gucokanirwo na andu ao kone nio turetha na riu ni andu ao turetha riu ri baba wanyu etagwo eho ndariho etagwo Thomas Nganda wa Wangai turetha family yao kuria imite haya baba wao ri etagwo Wangai Wangai wao tutie hau mamu wao etagwo Wanja riu ri Wangai ri akwa kwari tuigua kwari Murang'a tutaharia tutoi ni Murang'a ha he kaundu kangi ukumenya riu tiga riu gukura kwa muthee riu guku riu ukite ri ukwaheagwo mburi ni kwa guka wao uthiru tigwa guka wao sorry kwari kwa ni kundu atoikaine no uri ungithie handu ucarie gwira ta uria wagiukire guku no uguo riu hau agicoka koguo oimite tukirwo tukigua aimite Murang'a ge kahi kanini 10 years uguo 11 neo ni miaka iriku ni tene 1870 something 1890 something before 1900 niguo oimire Murang'a na haria muthuri twirega gukorwo turio nake haha na tukiaria uhoro wigi akiaria tukiambiria gwetha andu ao na no miaka iyo ya tene we ni wahinde marika macio tondu no wa the same age na Kenyatta tondu ona magikoragwo nake ndaguriti ni marutithanitie wira nake muno riu guka wanyu baba wanyu ona ni acokire akidindeteinwo kwa kigia maundu mahinginaia mau nake ni anyitirwo tondu ni agitwikite umwe wa bara icio ni akinyitirwo na akideteinwo 1952 October
Rĩu koguo baba wanyu Nganda wa Wangai nyina etagwo Wanja na moimĩte Murang'a kũrĩa gwĩtagwo Fort Hall nĩ mũthũngũ na rĩu nĩwe Wangai nĩwe acio a 18 acha niwe baba Nganda we mwenyewe niwe wa 18 something wewe baba gũciarwo rĩ 1952 July 1952 July agĩtwarwo detention ndarĩ na mĩeri 3 tondũ acokire kũrekio 1960 na ikarire thĩinĩ mĩaka 7 detention. Rĩu koguo tũretha brother ciake sister ciake family yao andũ ano mena rĩtwa rĩu magĩkĩrĩigua andũ metagwo Nganda wa Wangai Nganda kũngĩkorwo kwĩna Ngandas family icio ciena Nganda nengera kamera na mũndũ gwĩtwo charonjereria andũ akũrĩa Fort Hall Muthoni na igua horo ũcio wa aici amatirangenio na hanini nĩ mahĩtagia Wanja kũraga ti wega thakame muoyo nĩ wa Ngai gũita thakame nĩ gũkanania ndakwĩra mwanake ũcio ararĩ mũndũ ararĩ na saruni nene mũno o haha Odioni hau igũrũ nyũmba hau ararĩ na saruni nene mũno very hard working na nĩ kũragwo nĩ mĩkora arahũrirwo rĩthathi gate-inĩ hake no marĩu atĩ makĩoya rĩu thimũ hatirĩ bata hau nĩ hau aici matirangenia aici mũtirathiĩ wega na tũrakĩingĩrie rĩu ihinda rĩngĩ rĩu kamũtangĩcenjia nĩ gũkoragwo na mĩrũrũngano ya aici tondũ rĩrĩa marĩgĩthondeka mĩrũrũngano niĩ no ngenda gũgakorwo ndĩho ndĩmere hamu nĩ mũhĩtagia ndirĩ mũkenu aici to nĩ njũĩ nĩ mũranjigua rĩu nginyanagia nayo tigai kũraga andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ti wega tondũ mũthuri atiga twana tũnini mũno na nĩ ũru a very young family agĩkire ũhiki rĩu 2010 already kĩu nĩ kĩrumi kũrĩo kĩu nĩ kĩrumi rĩu ndĩra kwaria na andũ inyuĩ a kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a agĩkorwo nĩ mũĩ mbarĩ ya andũ meĩtaga Nganda na Wangai Nganda aciarĩtwo nĩ Wangai na Wanja marĩtwa mau nĩ njũĩ nĩ mũramaigua arĩa mena marĩtwa macio mwena ũcio wa Murang'a no nyende twaranĩrie nĩ njũĩ andũ akwa a macinani nĩ megũtũteithĩrĩria ũhoro nĩ mekũingĩra na agĩkorwo we nĩ mũrĩ family icio ciĩtagwo Nganda a Wangai nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ tondũ hena mwana ũmwe wanyu wĩ haha Thomas Gĩcũrũ Nganda niwe waciarĩtwo no when we witagwo Thomas ona niĩ njĩtagwo Thomas Gĩcũrũ Gacuru sorry Thomas Gacuru Nganda nake rĩu Gacuru atuĩte u we nĩwe kĩhĩgĩake kĩa mbere aca wa mbere no wa mbere nĩ Wangai waigua nĩ wa Wangai wa mbere nĩ Wangai na agĩciara mũndũ wĩtagwo na nĩ aciarĩte Wangai nĩ aciarĩte Wanja mĩciĩ erĩ tondũ akĩrĩ na atumia erĩ hatirĩ mũtumia koguo nĩ kuonania arĩa moimĩte kũrĩa marĩtwa mau nĩ makũrĩa he rĩtwa rĩngĩ Njũgũna koguo nayo no rĩa kũrĩa wagĩkorwo mũratũigua Njũgũna Wangai Nganda no nyende twaranĩrie na inyuĩ tondũ hena andũ marenda kũmenya roots cia baba wao o nĩ mũthuri o mũgima ona ũretwo guka githĩ tiguo ndĩna mĩaka 70 ndĩna mĩaka 70 we nĩ ndagĩka ĩno wĩna mĩaka 70 ndũtare kuma 1952 July kinya rĩu ha mĩaka ĩyo tũtarakĩmĩona niĩ na kũgĩciragia atĩ ũkuga atĩrĩrĩ wĩna 50 kĩndũ nĩ riri wa Ngai no nginya twandĩkire menu na alright twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gacuru wa Nganda looking very young he's 70 na okay you don't look your years your age I am Fio I am alright iyo mutake hana uguo tuguka twene rĩu aya ona magĩrĩirwo nĩ tuguka ti ciana citũ magĩrĩirwo gwĩta guka rĩu andũ ta
aria riu ndinao no ngari baba wanyu na miaka igana 75 muthuri toronanire nake na kuria gatukuyu no nä å ndå wa kå nyua ngirathi ä no ya må ng'arä thina nä å cio rä u magego makä amba gå thiä mbere thina nä å cio magego matiendaga indo ndå mona nä å ramateca magathi na kå gwa na mbere kå gwa na mbere andå a Murang'a no tå renda bamĩrĩ ici cia Wangai Nganda må thuri å yå oimire ekahä kanini o mä aka ä yo nä mä aka ä rä kå nä kä ndå 1900 å guo agä kiuma na kå u agä gä å ka na gå kå agä kä ruta wä ra ekahä kanini na Ngai akä må teithia na akä gä a na å tonga wake wa mbåri na ng'ombe rä u ndonire ihinda rä a gå coka na kå rä a må ciä nä tondå hä ndä ä yo gwakä rä na restrictions cia na mä thiä re nä gå tiakä rä tondå gå tiakä rä ngari rä u he må thuri wä haha å gwä two Thomas Gacuru Nganda aretha inyuä nä inyuä aretha njarä riai we nawe nä njå ä we å ranjä rorera å koretwo å gä ethana na ngiri ngä retangatha må thuri å yå agä etha ndo nawe ndĩretha we å koretwo å gä etha ngiri nguonia harä a ngiri å ramä ruta ndĩra gå tå ma thä inä wa kä ondo kä a ngiri 350 ici cia igå rå 50 cigwä kä rä rwo må ndå å rä a å kå nominate either mamu wanyu kana mwana waku kana mababa wanyu 67 account name andĩka Mwakei amount igana rĩmwe maũndũ maku maikare me chonjo 67 account name andĩka rĩtwa kana Mwakei rũgamĩrĩre kameme washikire igana rĩmwe maũndũ maku maikare me chonjo niĩ onye ndĩogĩe mbia tondũ mbeca ona tũtanatinda tũkĩrwo maũndũ maingĩ marĩa kĩrĩa mũthuri ũyũ arĩaga mũndũ ũyũ no akorwo he handũ nĩ onaga noti ya ngiri maita maingĩ ĩyo nĩ kaingĩ nĩ onhetwo mũrimũ ĩhonagia na ũkaga gũkũra na ihenya kaũndũ ĩkaga tũtanamba kwĩrwo kĩrĩa kĩngĩ arĩaga niĩ nĩ njũĩ noti ya ngiri nĩ njega koguo we wĩna mbeca mũndũ ndakũkorogocanaga oro ũguo bua na tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ niĩ nĩ mwangenia mũno na alright rĩu rĩ ndĩra warĩrie kamera ĩrĩa mere we wĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Thomas Nganda wa Wangai moimĩte Murang'a Nganda wa Wangai rĩ aciarĩtwo nĩ Wangai na Wanja mwĩre okire na gũkũ Kabete na rĩu nayo magĩtigwo Murang'a na nĩyo ũretha na ndũrametha atĩ ũkamahe stress ona nĩ marona ũguo ũyũ arenda kũmenya andũ niĩ ndĩrenda kũmenya andũ aitũ a kuma mwena wa baba na baba imĩte Murang'a ekahĩ kanini na nĩ agĩũkire mwena wa Kabete handũ hetagwo Thĩrũ na nĩkuo akũrĩire nĩ agĩcokire agĩthiĩ handũ hetagwo Waithaka Ndagurĩti na akĩgũra mũgũnda na agĩseto hau na nĩkuo atũciarĩire nĩkuo tũrereire nĩkuo tũkũrĩire na no kuo twamũhurũkirie akĩhurũka nĩ ahurũkire no rĩu nĩ akĩrĩ na maũndũ make nĩ akĩgĩire na indo ciake oro kũu ona gũtuĩka hakĩrĩ ona mũgũnda atunyirwo nĩ thirikari ya mũthũngũ na ndacokire agĩcokerio nĩ nginya ona thirikari ĩno itũ ndacokeirio ĩka 23 tondũ nĩ arĩ na cukuru yake akĩte itũra rĩu ritũ hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ mũthũngũ 1952 akĩtwarwo detention acoka ndacokeirio mũgũnda ũcio no ũkĩrĩ oho na no tũrakĩrũmĩrĩra ngeretie kũrũmĩrĩra gwĩ thirikari rĩu ndĩracaria andũ aitũ arĩa merirĩte na baba no hatirĩ kĩndũ ndĩrenda kuma kũrĩ baba nĩ athondekete indo koguo mbarĩ ya Nganda mbarĩ ya Wangai mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna marĩtwa macio handũ hena Wanja tondũ rĩtwa rĩa Wanja onarĩo ti very common na Nganda ĩyo ti very common Murang'a mũndũ ũngĩigua information ĩyo handũ na mũndũ nĩ amoĩ nĩoĩ family ĩyo arĩrie maninyarĩ gũkũ Kameme na ũhoro ũcio nĩ ũgũtũkinyĩra na tũgũcokeria Ngai ngatho. All right. Thank you so much. Nĩ ngũmona tũkũmona no na ndirakũrĩhia ona ndururu no ngene niĩ twendagwo kĩrathimo ai mũgũkĩona na ndũre mĩaka nĩ mũrathimĩtwo already na ndũre mĩaka mĩingĩ ndĩ sawa
nĩ urĩ tamba ũnjĩria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Thomas gacuru wa Nganda nĩ urĩ mĩrĩre nĩkĩ kaingĩ nĩkĩ ũtarĩaga mũno nĩkĩ ũrĩaga nĩ wega kũmenya mũrĩre mũingĩ kĩndũ kĩa mbere kiumbũthũki nĩ nyuaga gĩthime mũno karĩa no ti kũnyua tarĩ kwĩgaya aca kanini nĩ tuge nĩ rĩrĩ nĩ harĩa ũigua ndĩngĩitwo ndĩho ya mwana no ti iyo ya kwĩgangara aca ngomage mũtaro aca kanini ũguo ta maita maigana harĩ mweri ona nĩ ngwaga ona mĩeri nĩ ngũthiĩ ona mĩeri ona 3 na 5 charo nĩ mũraigua itarĩ ndakunda rĩu aya maikarĩte mũno nĩ mathaa 12 na exercise nĩ njega mũno na exercise ona ndĩna kiumbũthũki out exercise kabisa njega na kũnyihia maguta mũrĩre-inĩ wahota kũnyona ndĩna mwĩrĩ ũyũ ti maguta ndĩte koguo kaingĩ irio tutarĩ na maguta irio itarĩ na maguta kũgeria nĩ kuona rĩu tũtũma twa gũtherũkia mwanga wa gũtherũkia ngwacĩ ya gũtherũkia indo rĩu na mboga no mũno exercise nĩ njega na kanyama kakĩoneka rĩ ũkaringa nĩ ngũhutia na ndikũrĩa mũno ũcio onayo ndimĩrĩaga ũguo kanini aya ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩho nene mũno wĩ handũ ũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ Ngai nĩ ndĩmwĩhokete mũno na nĩwe ũndũrĩtie na nowe ũhete riri ũcio mwĩna mũtumia wakwa ũyũ rĩu tũraria na ũyũ tondũ no ithuĩ tũgĩtigarĩte mũciĩ ndarĩ na mwana ũngĩtiganie aca rĩu ũkĩmenya rĩu egarũra no niĩ mwana wakwa nĩ anyuire gacai tondũ ndĩ wa gacai ona gũtuĩka gatiĩkĩragwo iria nĩ ũndũ na nĩ rĩandegire nĩ gaturungi alright ngwĩciria nĩ manyita na ngwendaga mũno ũyũ gĩtoero aigue ũhoro wĩgiĩ kiumbũthũki out mũthuri nĩ aikaraga gĩruta tena na hatirĩ niĩ mũndũ ndĩratema na bangi rĩu ningĩ to njega ti njega thigara ti njega ti mũndũ ndĩratema na gũkĩgera ngero icio maragera andũ ti wega mũndũ nĩ anyitagwo nĩ kĩrumi na gũtunywo kũnyitwo nĩ kĩrumi ona ndũgũikara aca alright kwanja mũcinga kũnyita mũcinga ũguo ũthiĩ ũkaiye naguo thirikari ĩkoragwo nawe nĩ gũkũnyita rĩu kĩndũ gĩa ndĩrĩka rĩ no kũgũthwo nawe no kũrathwo ũrĩtĩkĩra hĩndĩ ĩmwe tũrĩ gũcaria kanya warĩrie andũ anini hatirĩ thĩna in another forum hatirĩ thĩna nĩ tondũ rĩu rĩ kĩrĩa tũngĩkũgaya nĩ ũgĩ ũcio wĩnaguo mwĩna mũtumia waku na ta rĩu nĩwona ona nyina wa andũ onake aikarĩte oro haha you are all looking very young na ta rĩu nĩ njũĩ ona madamu ũrĩa mererorera no mende kũmenya no rĩu ndeto nĩyo nĩ mũrĩre ndeto nĩyo na kũnyua nyamũ ĩno nyonaga magĩcũna yambaga gũcũnĩrwo cumbĩ na ndimũ ũguo rĩu agacoka akanyua ĩtagwo chaser ũyũ aramakara rĩguo kũrĩa thamĩrĩire alright rĩu rika rĩrĩ nĩguo naigua mũthoni Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu niĩ bamĩrĩ ya Wangai rĩ na Nganda rĩ ndũhorere oro ũguo wone we ũikaraga gathimũ na mwaki na ndĩna mwĩhoko mũnene mũno we ũikaraga gathimũ gaku kena mwaki ĩni ndĩna mwĩhoko mũnene mũno nĩ mekuoneka rĩu gũthiĩ mwena ũrĩa hea mheshimiwa Ndũngari rĩu akwĩrora rĩu tũgũbanga coke rĩu tũmenye nĩ atĩa nĩguo mũthiĩ wega na rũciũ nĩ ũgathiĩ gĩthomo ũkangeithanĩria no mũhaka ndũgakĩgeithia thuri no mũhaka we wa kanitha ũrĩkũ twĩtaga hosana please ndiĩ kana nĩ ũyũ mũndũ wĩtagwo Apostle Peter Mweha ũgathiĩ ũmũgeithie na ũhe kanya wambe ũgeithie kanitha on behalf of Media Max na ũkaheo handũ nĩguo sawa yes nĩgwĩka ũguo Ngai akũrathime na mwĩke wega amen no gaikara na kwĩna mĩcemanio ya youth ta makandũkarage kũmaragĩria nĩ hega aya gĩtoero thank you mũno na mũrathimwo mũno ingũrĩra guka guo hau ne gukanya seriously ciana ciakwa atĩrĩrĩ yani una hatire handũ ndohana mĩaka 7 Ngai agĩrĩ mwega me when I grow up ya ũgakorwo ndĩ manyarĩ ũhana ũguo
ukugereo. All right. Thank you so much and God bless. Njirere ugerete ri. No tuga kiambiriria kiega. Ni kiugia kuina. Kaco hiyo na mundu anyua ri kiathimage. Kanini. No ti muno. Asante sana. Ucio agikugutha ngutwitha agikirugama. He's looking very young. Na charora makanike ati toro ne joy ati he gacumbi gaitagiririo haha na ndimu kabo gacona ucoka gutha chesa riu kamino ugathuka rimwe. All right. Ndĩretha rĩu tũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ na gũtũme kũrĩa kwa mũgũnda kamũiria ageni akwa mokĩte na andũ a bamĩrĩ ya Nganda ndona andũ makĩnyandĩkĩra ndamenya mbarĩ ya Nganda aroiga ũhoro wa arĩa me kũrĩa Kanyarĩrĩ. Okay, acio tio andũ a Sabasaba mũndũ gwĩtwo ndũranjĩra mbarĩ ya Nganda na Wangai kũrĩa Sabasaba no nyende twaranĩrie na inyuĩ na ngwenda family cigana tũkorwo tũgĩbangana na inyuĩ. All right, haya rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo DJ Talis nĩ ndakuona na nawe ũrĩa werwo gacohi ũgatiga kũnyua tarĩ kwĩgaya ũregaya. Mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church kũrĩa Umoja 3 mwena mũndũ gwĩtwo Mzizi onake Mzizi ũmwĩre ũrĩa twerwo nĩ mũthuri ũcio. All right, nĩ ti hega. Haya mũndũ gwĩtwo gĩtoero nĩ akena mũno nĩ kuona mũthuri ũcio. He's looking very young. Tiguo ũngĩmũkompea na mũndũ gwĩtwo makehanaine ta marĩa rika na Jeff akĩgwa. In fact maronania tha marĩa rika na makagari. Makagari nĩ mũkoro. No rĩu bangĩrũgamana na Jeff akĩgwa rĩ same age na Jeff no mwanake oro mũnini. Gwendaga gũtũma family nĩ ndona na nĩ kũrĩ na family ya Nganda kũrĩa Naikuru free area no nyendete gũikara thĩ nao Nganda Wangai twaranĩrie nao cũcũ wao kana Wangai ahikĩtie mũtumia wĩtagwo Wanja koguo acio nĩo tũretha. Rĩu nawe nĩ njũĩ ũretha ngiri na hau ha ngiri ndona mũthuri ũcio esava tondũ rĩu ũgĩkĩ rĩu heka lifestyle mũndũ akoragwo nako ena mbeca nĩkĩo ngwenda mũthoni wona kĩndũ kamba ũgacĩva tondũ nĩ ũgabatara kũrĩa wega wĩ wakũra maigua gĩtowero. Haya na ndĩrenda we nawe ngũbange na ngiri yaku ciringi 350,000 300,000 Kenya shillings. Mũndũ gwĩtwo Njoroge James ũguo nĩguo gũikaire. Rĩu ngwĩciria nĩ waiguĩra kĩu buthũki-inĩ kĩndũ after 4 months ũguo na maũndũ mangĩ maingĩ anjĩra itegũkũhota gũtinda ngĩgweta haha ũguo. We nawe ndĩrenda gũbanga na ciringi ciaku 350,000. Paybill number nĩyo 6777 63 67 77 63. Na tũthiĩ kahora tũingĩra harĩa ha lipa na M-Pesa. Paybill number 67 77 63. Ndĩrenda ũgerie thaa ici harĩa ha account name andĩka kei nene amount wĩkĩra igana rĩmwe ĩroka atĩa. Message ĩrĩa ĩroka haha ĩroka smart eye narua. Rĩu we na ndĩrenda wĩhĩkange na ihenya cia mariro itanariruka tondũ nĩwe no nyende ũkorwo wĩna mbeca. Mũndũ ena mbia heka mũkũrĩre atakũraga oro ũguo bua. Mbia he mĩrimũ ĩhonagia na ihenya. Nona ici ciĩtagwo mũrimũ wa ngatũ, mũrimũ wa mũngai, gĩũtũ, ithemitho imwe na ciendaga o kuonio noti ya ngiri igathiĩ ithiĩte. Twĩ hamwe? All right. Haya, we nĩ ndagũbanga. Njoke rĩu wacoka wona ciringi 350,000 rĩ he mũndũ ũgũtũnominate ũrĩa gwĩkĩrwo ici cia 50,000 cia igũrũ. Are we together? All right. Rĩu wĩna mbia no ũcoke gũthiĩ rĩu kũrĩa gwa farm hold ũmere we nĩ woka na ũrenda mũgũnda harĩa Sagana Rokanga 1 kilometer kuma Makutano, no 2 kilometers kuma Makutano. 50 by 100 nĩ ciringi 450. Ũraigĩrĩra ciringi 1000 kuma 50 roka hora kana igana mwĩrane. Rĩu we icio ingĩ ũrĩhage roka hora. Hũra namba 0704 000 333 0704 000 333.
na he karugano ndĩronire na niĩ ndiretĩkia na ngona either andũ acio kana nĩ ĩngĩ njega gĩtowero mwena Msona Chalo ndĩronire nĩ tarĩ either okorwo ti likes maretha andũ acio niĩ ndiĩ kana rĩu me sawa. Ndĩronire anake erĩ a mahatha akũrinũ, anake erĩ a mahatha akũrinũ mena mũtumia ũmwe mahikĩte rĩu mena girlfriend ũmwe na rĩu ena rĩo na ti hũha ena rĩo ena ihu.